Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩcukĩro kĩa mĩrigo gũkũ Nairobi ICD Peter Masinde kuga ene mĩrigo ĩrĩa hingĩrĩirio gĩcukĩro-inĩ kĩu kĩa Embakasi no nginyagia marũmĩrĩre mĩtaratara. Imefanya biashara zetu zote zifungwe hapa Rudhuri, Gaberoni. Ahũri biashara barabara-inĩ ya Rudhuri gũkũ Nairobi kũhoya megutĩrio bathi cia Kenya mpya iria iramahingĩrĩria mawĩra mao. MCA wa Wĩteithie Julius Macharia gũkinya igoti-inĩ nĩ gũcora ngari yake mbica cia Ruto arĩ na nguo cia mbirarũ na kĩrauni kĩa bũrũri. Na athuri a kĩama kuma mwena wa Defo kaunti-inĩ ya Naikuru gũtabania igongona rĩa gũtheria ceceni ya ũndũire ya Ũgĩkũyũ ĩrĩa yamundirio mwaki kiumia kĩhĩtũku.